Ndega muno nĩ ndwa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ mwaria na mũndũ gĩtoka Kamũgwa Kang'ethe na mũmbunge wa kũrĩa wa tene wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ Town ũgĩtwo Njirũ wa Mbũgũ mũkĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa ndama cia kĩũteti. No ndĩrenda tũrore ũhoro wa budget ĩrĩa tũthũrime budget ĩrĩa ĩgathomwo mũthenya wa Thursday nĩ minister wa kĩgĩna Mbadi, na ngwĩre mũthenya wa Thursday kĩrĩa gĩthomagwo nĩ tũkwĩrwo nĩ kĩ tondũ nĩ mata gwĩciria atĩ mũthenya ũcio Thursday wathomwo nĩguo atĩ watho wa mbunge ũkora kana nĩguo maũndũ mau mathomwo matuĩkaga watho, no nginya macokio kũrĩ ambunge mamathũrime nĩgetha macoke mamahĩtũkie, na nĩkĩo ũrona thikũ ici nĩ kũrakoragwo na kĩndũ kĩretwo public participation. Nĩ mũtaratara ũcio wa budget nĩguo tũrarora mũthenya wa ũmũthĩ twĩna CPA wa Ngeci wa Warũĩ wa kuma kũrĩa kũrutagwo Mwea, no akĩrutaga wĩra wa gũthomithia andũ maũndũ megiĩ ũhoro wa kĩgĩna na ũhoro wa mathabu. CPA wa Ngeci wa Warũĩ kuhana atia rũcinĩ rũrũ? Nĩ kwega biũ. Ũrĩ okuo? Ndĩrĩ okuo. Kuma rĩa twĩrĩgaine? Haya, rĩu nĩ ũthomithagia maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa nginya gũcokia magoti, gũcogwo maũndũ mothe megiĩ ũhoro wa kĩgĩna. Rĩu nĩ marigagwo atĩrĩrĩ, budget ĩkoragwo ya gũbanga ũrĩa kũngania mbia kana kũhũthĩra, kana ĩkoragwo ĩtukanĩtio cierĩ? Okay, mbere ya njokie kĩũria kĩu reke nyambe ngeithie mwĩroreri nĩguo aĩrori aitũ Inoro o kũrĩa mũrĩ na mũno makĩria gwitũ Mwea, na ndona Babayo anjĩra ndikagerie kwanja nditamũgeithĩtie, koguo Babayo na makamagira wote wa Mwea nĩ ndamũgeithia mũno na aĩrori aitũ othe a Mwea. Atetagwo Babayo? Babayo Babayo kinya kĩgeithĩka arĩ kũu Mwea? Mwea Babayo sawa, Babayo geithĩka mũno. Rĩu rĩ toguo oria nĩ wega mwĩroreri ambe amenye budget nĩ kĩ na nĩ kĩ mara expect Thursday. Budget twanamĩarĩrĩria maita maingĩ mũno hapa na tukamera atĩrĩrĩ, budget o tawe kana onani na mũndũ ũngĩ nĩ tũkoragwo na ka budget, gũtina ngũrani nene ya budget ĩno ĩrathomwo na ĩrĩa tũkoragwo nayo when it comes to understanding. Budget ĩkoragwo rĩrĩ harĩa ũkoragwo ũestimatĩte kana kĩndũ kĩrĩa wĩrĩgĩrĩirie tarĩ kĩgĩna kana income na ũrĩa ũbangĩte kũhũthĩra kĩgĩna kĩu, na nĩcio twĩtaga expenditure. Koguo budget ĩkoragwo ĩkĩonania kĩgĩna kana income na ĩgacoka ĩgakĩonania mahũthĩro tarĩ expenditure. Rĩu ĩno national budget what happens rĩ nĩ yarekereirio tarĩki 30 mendekithia nĩ proposals, ona tũtingiuga rĩu nĩ ũndũ mũhĩtũkie, nĩ proposals ikoragwo ikĩretwo rĩ kana ũkonagio nĩ estimations, na nĩkĩo wonire tũroka nginya na kĩũndũ tũragĩta finance bill nĩ tũgũkorwo tũkĩmera nĩ kĩĩ kĩu. Rĩu ĩrehagwo nĩguo yonanie rĩrĩ ici nĩcio mbeca iria twĩrĩgĩrĩirie kũrogota kana gĩkĩrĩkio kĩgĩna, tũtirĩ nacio. Ici nĩcio twĩrĩgĩrĩire mwaka ũyũ, icio nĩcio twĩrĩgĩrĩire kũrogota, no nĩguo twĩrĩgĩrĩire gũcihũthĩra. Rĩu gakora hena mbeca na hena mahũthĩro, no ti atĩ mbeca ciho nĩ ũrĩa mũrabangĩra, ĩyo nĩyo igua tũgĩta budget. Kĩũria kĩngĩ kĩrĩa Mũkenya angĩkorwo akĩũria nĩkĩo minister wa kĩgĩna aigaga I propose. On this I propose. Yes, ciĩtagwo nĩ proposals tondũ rĩu nĩ ũrĩa andũ mabanga ũthiaga ũgakora rĩu o department nĩ yũkĩte kaheana rĩrĩ mahũthĩro mao, tũreciria tũkũhũthĩra mbeca citũ no rĩu nake oka kinya harĩa no nginya heane ici nĩcio mbeca iria twĩrĩgĩrĩire kũrogota, no nĩguo twĩrĩgĩrĩire gũcihũthĩra, nĩguo ithiĩ rĩu itĩbwo parliament, nĩguo rĩu ciakinya parliament rĩ nao nĩo mekũmĩthiĩ through several stages nĩguo tuone kana nĩ gũthiĩ na president yekire azen ituĩke nĩ watho. Koguo rĩu Thursday kĩrĩa gĩgathomwo nĩ proposals. No budget process wanjĩrire ĩthondekagwo kahinda kana budget ĩthondekagwo kahinda ka mĩeri hakuhĩ ona 10 ona hakuhĩ mĩeri 10. Rĩu rĩ kĩndũ kĩrĩa twaragĩrĩria last time haha nĩ twaugire atĩrĩrĩ tarĩu tũkĩ-expect kĩrĩa gĩgũthomwo nĩ tũkoragwo tũkĩ-expect twĩrwo atĩrĩrĩ tarĩu ta magoti, nĩ magoti nĩo marehaga mbeca bũrũri-inĩ, gũti handũ hangĩ thirikari ĩrĩgĩrĩire mbeca nĩ magoti, koguo nĩ tũkoragwo tũkĩ-expect twĩrwo atĩrĩ nĩ gũkoragwo na different taxes, nĩ gũkoragwo na corporation, nĩ gũkoragwo na VAT, nĩ gũkoragwo na kĩ, rĩu tũkoragwo twetereire twĩrwo atĩrĩrĩ ici nĩcio twĩrĩgĩrĩire kũrogota, no nĩguo tũbangĩte gũcihũthĩra. Koguo rĩu nĩ kĩego kĩgatuĩka nĩ rĩrĩ nĩyo budget, na rĩu hakinya hau ũraigua tũkiuga public participation, we nĩ tũkoretwo na inyuĩ gũkũ tũkĩgeria kwerethera andũ nĩ kĩĩ thĩinĩ wa budget ĩyo, no ũkaigua atĩrĩrĩ andũ aingĩ nĩ maranegena especially nĩ ũndũ wa finance bill.
tukiro atiriri finance bill no maratureheire ndirongerera magoti kindu irageria ni kuhinga hinga watho kana gu seal loopholes tucietaga loopholes no na ithu tukauga atiriri finance bill no warorai ni irahinyiriria Wanjiku na kiwatho toria twaugire githinji kiwatho guti handu gatiba yugite ati no nginya tukoragwo na finance bill o mwaka tondu finance bill ikoragwo i revenue collection measure ni kwenda gutuonia uria turenda kurogota mbeca kana amendments ira turenda gwika niguo tugie na kigina gia kuigana riu gakora riri hakinya haria finance bill uguo marauga ni marahinga mawatho ri na nikio raigirwe tukiuga atiri to nginya finance bill ithie na mbere tondu gutie handu watho ugite uguo finance bill eno wathi warorai ina maundu turaigwa ni marahinyiriria Wanjiku na ni muturageragia kwaria na tukamera atiri apana na tondu yathie parliament ri abunge itu na toni marerorera yakinya haria ona oni maraigwa Wanjiku ri araugire na nikio turauga yakinya ku tonio marathie kumi discuss ni maramenya niki Wanjiku arenda na nikio rona githinji twoka ha ni tugeragia gukorwo twi very simple niguo Wanjiku understand mami ni arerorerewe niki ndirauga cucu ni arathikiriria inoro nona riu tukauga atiriri finance bill eno ri hena indo nyingi marekire tariu akora indo iria irari zero rated ri na hau niho ndirenda gutheria muno tondu kindu giki ni gitukanagia andu muno gioka gwe zero rated na exempt indo irari zero rated ri marasiruta eno finance bill igasitwara exempt na sirari exempt magasitwara standard neno standard ni otureta riri makongerera 16%. Ruha ni hogwendaga kwamba gu clarify view tondu muthenyo cio ngitwoka twaria andu matia understandaga zero rated na exempt ri actually ni ngwenda ututaririe wega kindu kingirwa atiriri na nutuhe muhiano wa kindu ngurie kindu ta mugate ugituika ni zero rated ri mwananchi agunikaga nake na muhuri wa biashara agunikaga nake na thirikari iteaga ki okay haya aikoro mugate ni tax exempt mwananchi agunikaga nake thirikari iruzaga ke kada kage nake kana mwananchi aruzaga nake na andira mathondekaga mugate magunikaga nake okay twajirie na zero rated tugiro mugate for example niko huthia turahuthira for example turo taru nigetha mundu ate ku understand mugate we zero rated ni kuga atia okay mugate we zero rated ni kuga atiriri mugate ucio ni urataxwo no urataxwo at 0%. No, they call it 0% tax? Yes. Actually, VAT ikoragwa na standard rate, iri ikoragwa ni 16%, na zero rate, iri ikoragwa ni 0%, na exempt, iri eta tax ago completely. Riu ugakora riri, mugate yo goro... Ria tax o zero hekindu kiraigira, hekindu muroya. Actually, riu kiu nikio kiuria kiria kiroka. Abiriki, haya, tutari, ati zero rated. Zero rated, nitaru goro mugate o redio siringi igana, okio tax 0%, tax ni 0. Kwoguo gukororio igana no anyita no korwo ni exempt ndogo tax 0 kwoguo kurimainio igana twambe tuthire hau niguo njoke rugwira okay ndigwenda gutandika nginya ndabona niguo tukanira uria guthiaga ni riri uyu mwendia ri uria arendia mugate ri akiwendia we zero rated ri watho ni umwitikiritie magoti maria we achajitwo akigura indo cia guthondeka mugate uyu kana ona ngoro ni uyu wa kwendia transport ngoro ni achajirwo 16% iyo eraga thirikari atiriri iyo igoti rira ndarihire ria 16% ri mujokerie tondu ni ndirendia ni ndiracharge VAT at 0%. Tucietaga vatable na non vatable. Riu ngoro ndendia kindu ni gikiritwo watho-ini ni 0%. VAT ire yothe ndirainka kuona ngoro ngari yakwa ni nyuire maguta ngigira migate na ndachargewo VAT ni njukaga ngera thirikari ejokerie. Niona ejokerie VAT iria ndachargeirwo kana iria ni onogwo ni thitima ni ndariha onogorwo ni transport ni ndarihira VAT yani VAT iria yothe ni ndachargeirwo ta mwendia kana ta manufacturer ni njokagirio ni thirikari ongoro kindu kiu ndagendia ge zero rate ni wanyita no riu ndingi ukanyendie kindu kiu ki exempt VAT iria ndainkaire iria njokagirio ni thirikari matiko njokeria kwoguo nona nie ndi mwendia ngakorwo ni ndagea na garama nene gukirera jagerirwo gukorwo nayo haya mwananchi nake kugunika nake kana ni araumia zero rated kana exempt haya riu reke ngwire mwananchi ateithikaga zero rated tondu ariri ugonenie trader kana manufacturer na ni nda claim VAT iria nda safite
kana taxi ira ndarengetwo ni ndoka na ndacokerio ni thirikari koguo ngoro kindu kiu ndirakiendagia ciringi 100 guthio na mbere gukiendia ciringi 100 no wakihũthĩra 86 for example kana 90 ni tondu wariri wagicokerio ciringi 16 ni hari maundu maria mothe wahũthĩria ngone transport na kina riu ni ngukaga koguo na nyendetie 100 gutigara madathie tondu riu nuona iria nie ndainka ni ndacokerio koguo nyendetie 100 ndi sawa view no nuona riu ongoro ndiracokerio VAT iria ndira claim ri ndakinya hano nginya ndiciria atiriri ucio kiu uyo ni garama yongerereka biacara-ini yakwa ngwika atia no nyongereire indo bei ruona tiga kwari uhoro wa mugate muno to ni tukutwiraga government policy mauga mugate ni igana no no ito mugate kwina indo ingi urendia na indo icio ri citiekiritwo ni thirikari ni ithio turaheana uri endagia nikio no uthie mugate wathie duka-ini ciothe mugate urendio ndumwe no ungithie taru ukore sukari kana maguta kana ki uyu no ukore Njoroge arendia 100 Wangeci arendia 120 ungiarendia 105 tondu hatire na government policy ati ya gukwira ni ithu tura set prices koguo kindu kiendio ki exempt ni ngobidwo nyongerere bei ya indo ciakwa nikio tumitaga VAT ni indirect tax na tumitaga ati na githungu tax shifting iria ngona handu nie umie ni kigina giki nguikiria customer rugakora kindu giakwa ngondirendagia 100 ngakiendia 110 kana ngakiendia 116 kana 120 tondu tax ira ndiracokerio no nginya menye atiriri nitaricover yaje nuona riu ngaikiria Wanjiku riu gakora muico titrenda kana manufacturer araumia muno uria kuumia niki ni Wanjiku no gakwira ni counterproductive tondu wariri the moment ndendia indogoro andu ni meku optimati kugura tondu mundu ni ekuona ni ciagia goro muno ngondiragura gasukari kilo 2 kengure gakuota tugagacukuma riu gakora nani ta mwendia ri ungoni ndirahotaga kwendia milioni 5 mwiso wa mweri sikagwa gakoro ndirendia milioni 3 na he milioni 5 yo 16% ira ndiraheaga thirikari ni cianyiha na milioni 2 nuona riu ndoka ndendia kindu giakwa ungondendia milioni 3 ona mwiso wa mwaka he kindu twitaga corporation tax yo ni 30% ya profit yaku no no na uria sales yathie thiri profit yathie thiri at the end of the day thirikari karus mbeca nyingi gukira uria mangirogotire mbeca nyingi kiuria wakamira ni indo iriku maracenjia ciume zero rated ci tax exempt iria urona ni kuhutia mwananchi aiko bunge kana watho wa kigina ukahitukio uguo ni bunge actually ungithie he kiria he schedule the income tax act urarora indo ciothe tuteko mention one by one it's a full schedule ugakora indo icio ciothe iria irakoragwo si zero rated sigatwaro exempt ciothe exempt sigatwaro zero rated actually what we do next time uria tungika ri no tuke nacio tu list down ciothe niguo tuthomere Wanjiku one by one matigio kuigua atiriri zero rated exempt na matiramenya niki kana ki ni taruo ngiurio ri wita mutaramu wa maundu makigena niki utangenda gikoro ki exempt karege zero rated actually kila kitu everything no na indo icio ciothe no kugaramika bei iyo ni thirikari ndigukigia na deficit gutikindu iragaramika na gutikindu iragia deficit tondu uria ingikwira ni riri taru nona finance bill ici maracenjia mawatho taru ungithie last year finance bill ya reject oi twathire na mbere na kuhuthira act iria yari kwa yahitukitio ni ndo wa finance bill ya 2023 niyo ni twathire na mbere kuhuthira koguo aya marenda gutwira ati na niguo ni oiguaga ginegena marenda gutwira every year no nginya makongerera kindu na nikio turamiraga mbere ya hakinya hau hakunda gutwira uria murenda kuhuthira tamba imwike atiriri ta turehere breakdown ya income breakdown ya mbeca iria ciothe mubangite kurogota mutuonie atiri taxes ri corporation tubangite kurogota eno pay ino utuonie breakdown ugu niguo tubangi ici nicio mbeca iria turenda no niguo tubangite gucihuthira tondu Njoroge thina ukagira riri ni woka watuonia mahuthiro maria urenda kuhuthira mothe no ndurenda gutuonia income itu ihana atia taru Thursday ni gwenda bunge itu magatwira niki giatuika tabled in parliament to niguo tuga section article 221 ya gatiba ri ikoraga yugite ni megutebo
income and expenditure no riu tukaga kureherwo income far much later na nikio turamoria ati ni maturehere revenue iha turarehe ke turongania ki kana ni mbeca na twina cio na turenda kuhuthira ki matuonio guo ni magoti matuonia ati ni niguo mbeca citu turona ni ikuingira no niguo tukwenda turenda gucihuthira niguo na ithu twathi twa scrutinize tukamera atiriri kanyamuta gaka ni irrelevant no mwambe mutigane nako niguo income ino ituri e balance na expenditure he mundu rendekithagia ati na ni nyundiraigwa muri ataramu akegera murendekithia ati gukoragwo na finance bill imwe for the term of 5 years president yakiingira uguo ri agatuhe finance bill yake actually that no is it possible ni possible to niguo ndakwira guti handu gativera uga atiriri tukoragwo na finance bill every year tondu president akono igire na heane indo ciake nuona tondu ithu no but icio cikoragwo ci proposal kuonania atiriri this is how we are planning rutawe koja mutaramu andu aria makona biashara kana ona muhuri wa biashara ni ukota gwibanga miaka 5 na miaka kindu gikuongererwo kingi igoti na mathina maya mothe na haro eno yothe ya gutindaga every year reject ni arehe andu mascrutinize ithondekwo at the beginning niguo ingira ni turamenya next year tutikajia kwirwa ngai ni turongerera giki ni tureka na then makoro meriri very transparent na very accountable transparent ni toguo ndirakwira uka unothondekio ngo ni tunyamu tu simple tureigithi na tu gwitu mwea gaya ndukanyamu kanini tagakono ngo ni kanitha-ini ukamera tarore niguo government irarogota mbeca no niguo kanyamu ga simple andu meku understand aya magoti mararogotwo ino ni tureta transparency no in Kenya ni tukoragwo twagite transparency na njira nene muno ugakoraga andu maraigua atiri taruo no ngiuria andu maraigua no mbeca citiraigana nigo na nigo ndaugaga atiriri no matume nginya andu meciria atiriri ni mbeca marenda kuiyai ka ni mbeca marenda majie kuoya maroni in the name of budget na deficit gutiru tungika atiriri CPA wageci tukorwo na mahuthiro tunyihanyihie mahuthiro matwarane na kiria turathukuma actually reke ngwire na ni wega muno hau oria na nduka ndengerie hau nyambe explain juge atiriri ni tawangeci ndi muvuri wa biathara o mwakai nona mwaka mbere ya twanjie January mundu ni ikaraga thi ukona atiriri biacara irahanaga atia last year nona ukona atireke njike budget yakwa ya next year ndaikara thi ngona atiriri niguo vangite kurogota mbeca taru tuge ni cukuru mundu ni amenyaga ndina arutwo 200,000 kana ndina arutwo 2,000 marihaga mundu mbeca cigana no koguo mangiriha mothe ni ngurogota milioni 10 ni ngurogota milioni 30 aya ngacoka ngona ruhe milioni 30 ngucihuthira atia ni tuguraga stationery haya ni turihaga misara haya ni turavanga guthondeka kindu nuona ugathondeka ukona atiriri mahuthiro ni maingiha gukira mbeca ira ndira expect wona mahuthiro ni maingi hai wikaga atia ukaruta ukona atiriri taru uko ni kindu ta giki no turengarenge ugone turia ciragia kuongerera employees yeri reke twambe turikie nao tondu budget itu ndirahota gukava niguo ugakorwo na balanced budget na he kindu wiguaga andu makigweta kana tukiaria kindu gitagwa zero based budget ni budget iriri o mwaka ni uroka ukamenya giki ukarora kindu from the scratch tekuga tondu last year ndahuthirire budget ya milioni 10 riu ni ngumiongerera na 10% kana ndimiongerera na 20% thondekaga from the scratch koguo niguo ndirauga riu ta budget ino ituria mangikaga no ndurio ngikoro umwega muno makiria ni makonania wega magacoka magatuonia income ihana atia niguo haria thi tukamenya atiriri ungorwo besa citu iria turarogota ta tax ni cianyiha gukira mahuthiro ri ni mariku tungiruta na bururi uthie na mbere makaruta rutwo tugakorwo na balance budget ona gukova guku kuingi mathire madetire tutingikomba haya he kindu mwananchi areyuria koguo ri transparency roka on expenditure ti revenue yes revenue they are very nehithagwo muno na niki na nio mbeca tondu na nehithagwo muno na kio ndirauga atiri ona kuria gwitu Kirinyaga na ngoria mubunge wakwa na ngoria nginyaga Sherito ni gaturwagira muno mwakinya haria tondu acio ni ori njui ni agwitu mwakinya haria ai Tera Wanjiku niki giatuika tabled in parliament tondu kira twarekereirio tariki 30 ri tutiarekereirwo revenues nuona
on 30th of April. Riu to ni twinao Thursday reke magoka matu breakire down matwire atiriri niki giatuika tabled in parliament niguo nao magi scrutinize ri mamenye niki ino kino tukuhitukia kana ni tukuregana nakio kana niki mureto ciro aratwandikira haria YouTube channel itu araturia atiriri inayo withholding tax ni kwena wajira magoti ni tigira muno ndu wa backlash matenda kuongerera magoti ni gucenjania maracenjia maundu ni marahutia withholding tax withholding tax tare Kenya jerethere mwiroreri yes ntonie kurigwa withholding tax niki yes withholding tax ikoragwo ni riri tari we Njoroge Ongoro ni woka wadutira wira njagiriwe gukuriha 100,000 riu handu ha gukuriha 100,000 ngakwira hena tax dero ni thirikari ngurute ya 5%. Riu handu ha gukuriha 100 ryaku gukuriha 95. Iyo niyo itagwa withholding tax. You're right. Yes. Riu withholding tax ni ukoraga taru ugoro taithio tukoragwo no ukoro na shares handu no ukoro ni ura interest handu heo mbeca icio ciambaga gwikwa ate ukamba kurengwa igoti rigatiganwo nario. No uria ndironaga makiendekithia riu ni marenda kuga atiriri no makuheage kahinda. No last time araugite within 5 working days ama nini wa withhold ukariha riu ni marona ni hararehe kihingisha na nikiorona riu ni maraugite atirireke tuheage andu kahinda taru nona taru wa withhold no uheo kindu kahinda ukariha after some time uka withhold no we ukiheo mbeca ciaku uheagwo irengeto the withholding tax. Haya kiuria kingi ni kurari na riendekithia ati andu mundu akiriho mbeca ciake cia retire pension itirega go igoti riu pension taru we wa save mbeca ciaku wa save waiwa ni kuritaya kidura expect you heo mbeca ciaku riu mbeca ciaku no heo kindu ta twitaga lump sum ni ukerwo atiriri githinji urasevete milioni 5 na turenda tugukune ciothe milioni 5 iyo ni twitaga lump sum no ngorwo ti uguo kerwa o mweri tugakuheaga riri 50 kana 100 iyo tukamita icio rihagwo periodically kidogo riwe no iramsam tene rari atiriri ugoro ni ramsam na ni warita na ni pesa tuge ni milioni 1 ukero atiriri magana matada to 600,000 cia bere ni tax exempt dogo tax onaki togo tax icio ci hau iguru ugone milioni 1 githinji araheagwo ri magakwira magana matada to ngiri magana matada to matigo taxwo no ni togo kuheke nitugu tax ke magana mana yes ugoro heagwo pole magakwira o muico wa mwaka ngiri magana matatu he mbeca icio raheo tutigu taxaga cirikoragwo ci tax exempt na riu ni urona ndu ni marenda kweheria na ni undu mwega ucio undu mwega muno kwanza kindu kiria kiega ni turigaga kiega na kiria kiuru tukaiga ni kiuru hena kindu kingi mundu rari mari turauga wari undu mwega hindi yo marutaga tetereka nginya hitukio bunge niguo tukamenya ni watika watho haya mundu rari ma indo cio rimi ni ithicokagirwo igoti taru mundu rakama iria riake mundu rari ma itunguru mundu rakoria makorofia guthiaga atia actually tene he undu arimi ma taxagwo kindu getagwo presumptive tax ya withholdagwo at 2% as in ukiendia no riu ri ugakora arimi ni ugutaxwo on farming income taru tuga ni wari manyanya ciaku ni wari mathukuma ciaku ni wari mabebe ciaku urari macia kwendia kwoguo wendia ni uragia na income yo ni uturamita farming income na nerihagiro igoti just like ni other 30% ugoro rari mawita kambuni no ngoro we ni we mundu kiumberi he undu tumitaga graduated skill rate uri taxagwo rate taru ngoro otorio taxagwo guku musara waku unaona musara waku uri taxagwo na graduated kuba 10% tugathie 15 tugathie ki uguo iyo ni otureta graduated riu ngoro de murimi individual ta wa ngeci the farming income iria dira make jagirirwo kumirihira igoti na igoti ni ngicokia return ciakwa jagirirwo kuriha by 30th of April the following year na ngifairita yaikoro gotini hanini nigetha tunyite aikoro kindu kiria ukuragia gitikuragia o mweri ri ukariha twatwo kwendia rege itunguru kana ni ngurwe kana ni ng'ombe ni cia o mweri uhathiaga atia hau riu reke ngwire he kindu tugaga atiriri business income ri kana mbeca iria uthondekaga wahura biathara ndimataga kana ni mwaka mugima
kana nĩ ndagĩka 30 kana nĩ wiki ĩmwe kana nĩ mũthenya ũmwe rĩu ngoro we nĩ wendia na wathondeka mbeca wagĩrĩirwo kũrĩha igoti mwiso wa mwaka ucokie return ciaku no make sure ni wari igoti tugaga business ndimataga kana ni mwaka mugima calendar iyo ni ya gufile returns no business no ukoro ringi no ukorago ringi ni wikaga tendering no tendaga rita rimwe mwaka kana mita meri mwaka koguo kuripa no nginya ripe ki magoti koguo tikoragwo ati na riri ati nie biashara yakwa ndamihura wiki imwe ndamihura thiku igiri ndamihura ndagika 30 onawe no umire uguo wone kindu no gure na wakinya hare othie wendie kindu kiu na vaita vaita ucio wathondeka wagirirwo kurira igoti gutiri kundu turorira ningugwita nigetha ugituthomithia nginya maundu macio megie uhoro wa kuricokia magoti kucokia taru mweri mwisho wa mweri niguo mundu agirirwo gukora acoketie returns ta ithuĩ auditors tugaga riri riu hindi no ni hindi kahua gekeru tondu by 30th June riu andu ni hindi turatengerania nao no muthi ni 10th by 30th wagirwo ni gukorwo soketie Njoroge ni soketie ni joketie makwa haya nikuhe namba yaku tondu mathaa makwa ni mathira kwanja niguo njoke njire kiria njoke njire nginya riri njoke njokerie nginya njire nginya ona student aria marerorera ni ngoragwo mwarimu na ni maranya na ndimeraga atiriri ona ngorwo guti mbeca urathondeka kama hauna income lazima urudishe returns no nginya ucokie ungoro guti mbeca urathondeka kana uthondekete he kindu twitaga ni returns na nindaigirwe wajikwa wa pishori akimera ningumuteithiriria gufile ni returns kwoguo wetha wina mbeca either urathondekire ki kana ki returns no nginya ucokie tene employer gucokeria andu acokagia no riu ria kuhana onawe ongoro ni urihaga pay as you earn every month no nginya onawe ugacokia nikio muigwa Njoroge agithijia gitwira we ni acoketie return riu mwiroreri ungoro nducoketie returns ona ungoro ndunathondeka ona ungoro urathondekire loss make sure ni wacokia returns yaku ona ungoro ni return 07 kandu kora kuhe namba yaku 0710 iyo ni ya office 0710 201 666 nigetha mundu ngenda guthomithio maundu megie uhoro wa gucokia returns. Mundu ngenda guteithiririo gucokia returns. Mathaa makwa ni mathira tumana CPA wa Geci wa Waru. Na tuikara tugitaga andu ya tondu wiki ino niguo bunge ya bururi kana minister wa kigina agatebo kana akaheana budget ya bururi ya mwaka wa kigina uri ranjiriria riu na ni andu ngi nimekorwo makiuria ciuria nyingi muno na kumurika tondu kuma hindi ya regirwo ya last year andu majiri kumurika na wakimenya mbeca cio uri ihuthagirwo no ria cioyagwo tukurikiria hau nigetha ndigire andu akimuri matindike thutha kainde katari kuraya ninguthie kuria kurita ikino mathiko ma baba wa mutiri wa muiru ucio turutaga wira nake guku haria kiharo gia Ikino primary. Good morning.